Muciĩ munene wa Nairobi muthenya wa Jumatatu mathaa ma thaa inya kurakoragwo kuri na muhatĩkano munene wa ngari o hamwe na andu magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o muthenya. No ũmũthĩ barabara-inĩ ta ĩno ya Ronald Ngala ĩrĩa ĩkoragwo na ngari itiganĩte ta cia gũthiĩ Murang'a, Gĩthũngũri o hamwe na Gĩthũrai ĩkũihũrĩte andũ maimĩte kũndũ gũtiganĩte kũrĩa mekũigĩirwo nĩ ngari. Ceceni itiganĩte ikũrũgamĩrĩirwo nĩ thigari cia kanjũ ya Nairobi o hamwe na maabitha a ũgitĩri gũtigĩrĩra ngari itinaingĩra taũni. Nao ene ngari moima na ihinda iritũ magĩkua ibaũ cia ngari kuma kũrĩa stage ciao irarĩ nginyagia mũrĩmo wa Ngara kũrĩa marakuĩra kwa ihinda rĩrĩ. Ta rĩu haha he ciana itũmirwo na ngari yakwa kuma obici kuma Embu nĩ ndigirwo kũrĩa kũruta nyina twahũranĩra thimũ tondũ gũkũ Ngara ona tũtikũĩ wega. Athii thengia wao gũtukanĩrwo magĩetha kũrĩa ngari ciao irĩkuagĩra maratara mĩnoga na gĩthagathago. Ti magana no nĩ makiri ma Akenya arĩa mambĩrĩirie kũigua ruo rwa kĩrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrauga nĩ kũgeria gũtheria gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Kwanza ithuĩ tũtarĩ nginya na ngari, ngari ya personal nĩ yagĩrĩire kwaga kũingĩra taũni, no ngari cingĩ cia abiria nĩcio ibatiĩ gũkorwo ikĩingĩra taũni tondũ personal no mũndũ wa personal no apaki ngari yake gwake mũciĩ oke na matatũ tani mũndũ ũtarĩ na ngari. Kuma homeland nginya haha ndoka hakuhĩ na mathaa merĩ hingicanĩte biũ tondũ rĩrĩ ingĩhingũrire wĩra thaa igĩrĩ rĩu tawa thaa igĩrĩ ndĩrathiĩ kũhingũra wĩra. Na rĩu ndiramenya nginya ngari cia gũthiĩ Naroko ciĩkũ tondũ tuoyagĩra ngari cia gũthiĩ Naroko haha Nyamakĩma. Na gũcoka gũkua na mũgongo marigũ mahihinyane, gũcoka gũkua na turori indo ithũke, rĩu ona ndinathiĩ wĩra ũmũthĩ nĩ kũrugwo ngũthiĩ atĩa kana gũgũtuĩka atĩa. Nyina wa Njoroge kũringana na ũgima wake wa mwĩrĩ arauga ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ magũrũ handũ haraya, no kũringana na watho ũyũ mwerũ ekorire agĩthiĩ thabarĩ ndaya gũkinya harĩa arutagĩra wĩra. Thaa ici kũrĩa tũraigĩrwo nĩ ngari kwĩna andũ matangĩhota kuma kũu makinye mathiĩ nginya kũrĩa mararutĩra biacara ciao. Koguo ithuĩ andũ arĩa twĩna mawathe na wananchi nĩ tũrakorwo tũkĩumia mũno, koguo nĩ ingĩhoya tũrorwo. Rĩrĩa rĩngĩ nyumaga Mwĩki ngakinya taũni BS, thaa ici ndaigĩrwo Karioko, rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ tũgũcaba ũ nginya rĩ. Mwena wa Ngara kũmwe gwa kũrĩa ngari irauma mĩena ya Thika irakinya ndaraca ya gũkĩra na magũrũ ndĩkuonanagwo andũ makĩgeria kwĩhatĩrĩria na arĩ makinya harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuĩrwo. O enyewe thirikari no ĩraingata mũndũ mũrĩmi mũnini nĩguo ngari yake ĩyo ĩingĩre Nairobi yone parking, na gũtirĩ hĩndĩ ngari ya matatũ ĩkĩra parking, personal no ĩkĩra. Maino thirikari nĩ ta ĩra support mũndũ wĩna kĩndũ mũhuko, mũndũ wĩna gakari gake, no mũthĩni wa kawaida ndarateithĩka thirikari-inĩ ĩno. Kũringana na ene matatũ mũbango ũyũ wa kũmeheria gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ thĩna mũnenanene gũkĩra ũrĩa marageria kũhũrana naguo. Mbere tũrakuagĩra Nyamakĩma, no rĩu ũmũthĩ ithuĩ twĩ confusion tondũ tũtiramenya kũrĩa tũrakuanĩra, tondũ harĩa tuonetio, arĩa matuonetie harĩa tũrĩkuagĩra rĩu tiho tũrakuĩra. Rĩu wĩra witũ nĩ gũtinda tũkĩũrũra mũndũ akorwo nĩ paso ũgethera ũkahũrĩrwo thimũ nĩ customer waku wathiĩ kũmwetha. Ona kũrĩa merĩirwo maigage ngari ciao marauga ona makĩendaga kũrũmĩrĩra watho gũtingĩhotekeka. Ngari cia Kenya mpya twĩna Joy Kenya twĩna ngari wa makĩria 150 na wanyita i na ngari ĩrĩa harĩa space tũhetwo ĩraiganĩra ngari igĩrĩ. Tũrahihinyanĩra kũrĩa kĩanda o mũndũ one harĩa egũkuĩra, ta rĩu ũrĩa kuma kĩroko thaa ici tũkoragwo tũtwarĩte ngari 10 rĩu tũtwarĩte ngari ĩmwe tu. Twakora ngari nginya harĩa tũkuagĩra ciho, no twacoka kũigua atĩ ithuĩ irima rĩa Gatũndũ rĩna gũkũ rũgongo, no twĩre thirikari ĩtĩkĩre tu athii aitũ othe matirarĩ na ndagĩka ya kwĩrwo harĩa tũrathamĩra, metĩkĩre twambe tũkuĩre haha. Mũingĩ ũrehoka mateta mao nĩ makinyĩire atongoria arĩa mathondekete watho ũyũ o magĩcũranagia ũrĩa marĩrokaga wĩra thikũ ciũkĩte. Rĩu koguo thirikari matwĩcirie mũno, mecirie Wanjikũ mũno, mecirie mũrĩmi mũnini tondũ tũtiamathuraga matũnyamarie, twamathuraga matũtetere na matũteithie. Kwĩ mũndũ ũtangĩhota gũkorwo akĩona mbia cia taxi ona kana cia gũkuo nĩ nduthi, tondũ gwa thaa ici biacara ĩrĩa tũraruta ta yakwa rĩngĩ baida nguona 200 na ndĩna ciana nĩ irenda kũrĩa na nyũmba nĩ kũrĩhwo ĩrarĩhwo. Ndĩkarore sheria ona sheria rĩ ĩtungĩtwo nĩ andũ, koguo ona akorwo nĩ sheria rĩ marorage sheria matika Wanjikũ wa kawaida rĩ atige kumia tondũ thĩna wothe rĩ nĩ ithuĩ tũrakua mũrigo wothe. Ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi kũgiria matatũ kũingĩra thĩinĩ wa taũni rĩatindia aikari na mateta na kĩgagayo makiuga atĩ ikinya rĩrĩ rĩrateithia o gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa Akenya, no arĩa aingĩ nĩ arĩa matinda na kĩgirĩko. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Ngara kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.